Kieha na maithori nĩ ihumbire ituura-ini ria Ndeiya mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu hindi ya igongona ria kuhurukia Anake eeri a nyina umwe aria moragirwo na njira iri na kiriga mwena wa Kamulu kaunti-ini ya Nairobi. Hindi ya igongona riri mwaria thutha wa uri ungi magiikia ritana kuri ruhonge rwa uthuthuria utabania uthuthuria wao na ruata uria kwahotekeka niguo gutigirira kihoto kia aya eri nikionekana. Cirerutagira wira wao marandikitwo handu wira-ini wa hardware kuria Kamulu na ciana icio citirari aici. Twina ruo ruingi muno tondu twananyitirira aria angi na tugeka maundu maria mangi no ithuĩ twekorerera ati twanyitwo ni undu utari woneka ituura-ini wati ciana citu ikuite igiri na itikuite no ndu ati uramenyeka ati cikuite ati. Ona kuhana oro uguo gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Haki Africa nikiugite no giguthie na mbere na kunyitirira bamiri no nginyanagia riria kiriga gia gikuo giki gikarigicurwo na aria matabanetie giko giki gukinyukirio ikinya ihio ria kiwatho. We will march ginya justice yonekane ya ciana ici. Kimani arakoretwo akienda ku join medicine ni mbeca ciragite cia kuingira university na ginya haria arutaga wira tukoretwo tukerie na uri uramondekete wira handu ya mwaka mugima na aratura matire ciringi iri ora na matire mahitaniria mbeca. Mĩĩrĩ ya Johnson Karuga wa ukuru wa miaka 26 na muru wa nyina Kelvin Kimathi wa ukuru wa miaka 24 yonekanire nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City guku Nairobi gatano ga kiumia kihituku thikũ 5 thutha wao kura na njira iri na kiriga. Ni undu wiruo muno kuragirwo ciana igiri anake wa 24 years 26 years moragitwo ogwo ta nyamu tondu gutiri undu ithuĩ tui no twende ati tutigirire kihoto gia ciana ici nikioneka. Kuringana na riboti kuma ceceni-ini ya borithi ya Kamulu, mĩĩrĩ ya anake aya yakorirwo ina nguraro njuru cia mutwe na maguru gukirikana aria matabanirie njuragano ino matiakuire indo ciao cia bata iria ciari mihuko-ini yao.